Dol Laikipia Rũgongo na matũra marĩa marigicĩirie kwĩrĩga gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ ya ũici wa mahiũ na njũragano na makĩũraga mũndũ ũmwe na kũiya ngamĩra. Rĩu mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan agĩkinyia kwaramithi kwaranĩria na mũingĩ hamwe na atongoria a gĩcigo kĩu wa rũhonge rwa wathani ũrĩa ũgitĩri ũngĩgacĩrithio mwena ũcio. Baada ya mkutano tumeweka mkazo ya kushika doria zaidi katika sehemu hii. Vile tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba msitu huu usitumike kuwa maficho ya hawa majambazi. Ekinaĩ acio marerĩkana marehitha mũtitũ-inĩ wa Mũkogodo thengia ya mũtitũ ũcio na kaunti ya Laikipia hamwe na kaunti ingĩ ithano cia Rift Valley ya Rũgongo. Gũkorwo kũrĩ na firigiceni ya kũhũrana na ekinaĩ acio igĩtabanio nĩ borithi na mbirarũ, kwa sababu kuna msitu mkubwa ya Mkogodo ambao majambazi wanatumia kuvizia na kufanya uhalifu wao, na wakishafanya mambo haya wanajificha katika msitu huo. Na kuona wĩkinaĩ gĩtarũ-inĩ kĩu ũrathiĩ na mbere gũcenjia, rĩu ekinaĩ magĩtharĩkĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, thirikari yugĩte ngari cia kuma Kitale gũthiĩ Lodwar nĩ ciriumagaragio nĩ maafitha a borithi. Vikosi vyetu vya usalama itaweza kuwapa escort kutoka sehemu inaitwa Lami Nyeusi kuelekea Kainuk na vile kutoka Kainuk kurudi sehemu inaitwa Lami Nyeusi. Hii ni kwa sababu ya usalama ya wananchi na usalama ya kila mtu ambaye anatumia hiyo barabara. Munene ũyũ wa rũhonge rwa wathani Rift Valley augĩte bara na ekinaĩ acio ĩgũtoranio wona mũingĩ hamwe na atongoria manyitanĩra na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.